iye ono no ko we Daudi ma Kristo no we ra ga ine we ga to do asia na sia Daudi ni we ga so ka dia ga ga no do asia o so ka dia ha ni pole mo so ka ha ile si to ko ha ha biso montana di to no mo ide na mo ka na we to no biso John na biso James rabi ma yi do to we te kia be we ko ko ha ate no ne o e o tweka be we ki era ga elia mo do mo de ka lu ma be ko wa la to ti ko ina to ki re to no bi o ki ko be da ke to bi ya ko ya ga ide be ka o na ko do ri na ka si mo yo so mo ni ga de mo ho ne do ne mo ko tete ne do ne mo ko tete ne do ne mo ko tete di mo ya ro no bi gira pesa de gira mo ka do na ta gira yo ya to do di mo ya ke ni do ko ni ka ye ka ade ni mo ya ro no ya ba be amen dele ko ndai ko sinto ha ona ko ndai ga na mo ko ta ma no ite ona ko mo ko de mutumi ya ka ma ga ima na mutumi ya no mo na mo na semua ni dah o kai ha ona yo ko kamera mutka hanya ko ki mo dia na ko ka ni dai ma ta uta ate ne ya ko ta ma ko ni ma ka de o kai yo na ni ona ni ma ma ta sia si
Hallelujah. Bishop. Nĩithuĩ tũciarithanagia. Na nĩithuĩ tũtuaga mũthuri na mũtumia. Na nĩithuĩ tugaga tĩri ũcoke tĩri. Kuoguo kũhĩtũkĩra aira aya othe matũcũthĩrĩirie. Ũtukũ wa ũmũthĩ tuoka kuga atĩ Ngai nĩekwegeka waru ĩno. Ngai nĩekwegeka Kevini. Na mbegũ ĩno twahanda nayo handũ nĩ andũ arĩa marĩ online na andũ arĩa mwakirĩrĩria mũno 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 makĩria. Thank you, Karagũ. Andũ arĩa othe mwakirĩrĩria. Karagũ rĩrĩa ndũgamire haha nĩnjaririe ndoiga atĩrĩrĩ. Na mũtige kũnegena ta maka nĩ ũru ũthata ũyũ wahota gũgũcokerera. Mahinda marĩa Abigaili anegenire nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo kũina wega Daudi, ũthata ũkĩmũcokerera. Be very careful. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya ndũkarie. No korwo wĩna ciana woe kĩrumi kana woe kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩiga Rebeka nĩatũrĩte atarĩ na mwana. No Ngai agĩtua mũthuri wake mũtungatĩri. Tondũ Rebeka ahoeirwo nĩ mũthuri wake Isaka. Akĩgĩa twana twĩrĩ. Ũmũthĩ tuoka gwĩkĩra Rebeka hinya. Atigĩrĩre mũtumia wake moko. Acoke eke the necessary. Nĩgetha mbegũ ĩno ĩgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngũnengera mũtungatĩri nĩgetha ahoe na arathime ciana ici. Amen. Na tondũ tũkĩrĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tũwĩtaga, korwo na tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo unity in the body of Christ. The purposes of God will be accomplished and Jesus will come. Amen. So I just Pastor Moses Zakayo, na wewe ukimtega ubona leo, hivyo ndio tuhapo. Amen. Amen. Wewe Bishop Muga wemenyere muno thata ũndũ wacoka kũrĩ we. It's true. Ũthata ũngĩcoka kũrĩ we tondũ wa mwana no ũthata maũndũ maku. Koguo kwĩhĩrĩkĩraga andũ makerwo be silent in the presence of the Lord. Mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ akuua ihu rĩa Mwathani atũmirwo kũrĩa Kĩambere ambia kũnyita kana gakĩambia gũthaka tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩraithanagio na kũhutithania. Ngata ici mũthenya wa ũmũthĩ ciahutithania maguta macio ma gũciara thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno makĩenda nĩgetha maciarithie kũrĩa gũtarĩ kana wa Zakaria mũciĩ gũkĩgĩo na kana. Mbũndũ twoka na maguta, mbũndũ twoka na rĩtwa, mbũndũ tweta rĩtwa rĩa Jesũ, mbũndũ tweta rĩtwa rĩa Jesũ. Twaka kĩgongona haha, kĩgongona kĩrĩa gĩtũmire Elizabethi ona atũrĩte matukũ maingĩ akaga mwana. Kĩgongona gĩkĩmwarĩrĩria, kĩgongona gĩgĩtũma akue mwana. Mbũndũ twakĩra bamĩrĩ ĩno kĩgongona, twamĩakĩra kĩgongona
Amen. Njĩtĩkĩria tondũ mũihũri ũrĩa ũihũraga nyũngũ ngwendaga tu twarĩrie Wonderful kĩrathimo. He has been a great blessing. Na nĩ mwĩngoma ndakenaga tuĩkĩte gĩcicio agatuĩka platform na no wega onake oke haha andũ Lawrence ithuothe tugire tũraruta wĩra ũyũ tũrĩ ithuothe nĩgetha tũrathĩre ndungata ĩno ya Ngai. He has been a great blessing na nĩ kĩheo kĩa Ngai kĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu. We ũtĩithanagia, we ũtatĩagĩra andũ maũndũ. Ngai witũ we nĩwe woikara ngũ ona hĩndĩ ĩrĩa Mwathani arutaga mawĩra marĩa ma thĩ mũno. Ngai witũ nĩ woĩ ngoro yake na ũkamenya he ngoro njariĩ, ngoro ya tha. Arĩ kũmũthona nĩ waciaririe mũndũ wĩna ngoro ta yaku. Ĩno nĩ ngoro ĩrĩa Mwathani ũtugĩte matukũ-inĩ maitũ. Tũrakĩenda kũmwakĩra rũirigo rwa thakame ya Jesũ, tũkĩaragia mwaki wa Roho waku mũtheru igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake, igũrũ rĩa mũtumia wake, igũrũ wa ciana ciake na indo iria ciothe Ngai witũ ũmũhete. Twamũhitha kũrĩ andũ itangĩmuona. Ithe witũ nĩ twamwarĩria rũirigo, twamwarĩria rũirigo rũcinĩ, rũirigo thaa thita, rũirigo hwaĩ-inĩ, ona ũtukũ gatagatĩ na gũgĩkĩa. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani Jehova, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ Mwathani ũkwambararia no nĩ thutha wa gũtĩĩa arĩa mathiĩte mbere. Rĩu Ithe witũ tondũ nĩ watĩithanagia nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wa gũteithia andũ arũaru matarĩ na mwĩhoko, wa gũteithia andũ makuithĩtie matangĩhota gũthika. Ithe witũ mwega nĩ twamona agatuĩkũnda Ithe witũ mwega mũndũ Ngai witũ wa matu-inĩ kũngĩriga kũngĩtonyeka atĩa agatiga arehe gĩkeno nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe Ngai witũ. Twahoya nake ũmũrehere gĩkeno na matukũ-inĩ make Mwathani nginya ũkũrũ wake Ngai agakũra na thayũ, akauma gũkũ ahingĩtie matukũ na akenetio nĩ igũrũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani ũro-amplify mũgambo wake, maũndũ marĩa matarĩ mekwo nĩ andũ a mũthemba wake Jehova rĩu nĩmo twarie rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ tũkĩrĩkĩrĩaga atĩrĩrĩ Ngai atĩ to bũrũri wa Kenya nĩ nginya mabũrũri ma kũraya, mabũrũri ma Europe, mabũrũri ma Amerika, mabũrũri ma Afrika kũrĩa ĩtakinyĩte. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũtige ritho rĩonete Mwathani kĩrathimo kĩrĩa mũigĩire. Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. God bless you. Ririkana gũsubscribe ceceni-inĩ ĩno itũ nĩguo mohoro matigakũhĩtũkage. Gũkũ kwa Mwago tũgũkorwo twĩ cemba gũkũrehera na kwanĩrĩra ndeto ici ona itahorete.